O ta mũndũ na indo ingĩ iria cikoragwo muoyo, tĩri nĩ ũhihagia na nĩ ũbataraga maĩ na rĩera nĩguo ũtũũre muoyo. Tĩri ũrĩ na ũgima nĩ gĩtugĩ kĩa ũrĩmi ũrĩa ũcũthagĩrĩrio nĩ mũndũ na ningĩ nĩ gĩikaro kĩa mamirioni ma nyamũ cia thĩ. No rĩu kũrĩ na mbu nĩ tĩri kũrwara. Tũkoretwo tũkĩaranĩria na arĩmi to gũkũ Kĩrĩnyaga, tũkoretwo twĩ nao Laikipia, Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi, Embu na Meru, na arĩmi nĩ marateta mũno na marateta makauga atĩ production ya indo iria mararĩma ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga o mwaka o mwaka. Peter Mwaniki, mũrutani wa arĩmi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ahithũrĩtie ũcini wa ria na mahuti mĩgũnda-inĩ, gũcimbũria tĩri, ũhũthĩri wa ndawa na kemiko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria tĩri kũrwara. Tũtũraga tũũrĩmaga tũgekĩra chemical fertilizers na tũkahuhĩrĩria maũndũ mangĩ matagĩrĩire, rĩu ũgakora nginya acidity ya tĩri witũ nĩ yathire ĩkĩongerereka mũno. Na itũũra-inĩ rĩa Kĩringa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũgacemania na Fresia Mwaniki ũrĩa kwa mĩaka 13 ekuruhanagia na ũrĩmi atekũrũmbũiya tĩri wake. Ndarĩmaga mbembe na mboco na indo ta mboga na indo ta waru, no magetha matiarĩ mega. Tĩri warĩ mũrũrũ mũno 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 mũno, atĩ ona indo iria twarĩmaga nĩguo twerirwo nĩ ataaramu tũkĩrĩa tũrarĩa indo ndũrũ. Kuma Kĩrĩnyaga tũgekinyia kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa tũcemanĩte na James Mitabara agĩtarĩria thĩinĩ wa mĩaka 15 ndatumberagia tĩri wake ũrĩa athiaga na mbere na kũũraga ta ũrĩa Frederick Mutembei ũrĩa nĩ mũtaaramu wa tĩri aratarĩria. Nimelima miaka almost 20 years nikiwa mkulima, lakini kwa hiyo 20 years miaka kama 15 nilikuwa nalima bila kujua ukulima vizuri. Generally over this area mchanga mingi iko na most iko na acid. This soil is rich in phosphorus. Na yet you can see most farmers wanatumia ile planting fertilizer inaitangwa DAP which is rich in phosphorus. Nĩ kũrĩma mĩgũnda gwa kahinda karaya tĩri ũtekũhurũka, ũhũthĩri wa bataraitha citakinyanĩirie ikĩro rĩu arĩmi mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ magetha gũkundera na gũtigwo na ng'aragu na mĩhuko ĩtarĩ kĩndũ thengia wao gũtema thithino. Hapo awali kabla sijafanyiwa training, kwa eka moja nilikuwa natoa viazi kama tani 1 mpaka tani 2. Tene arĩmi arĩa marĩmaga mbembe area ĩno magethaga 1 acre ngunia 20 cia 90 kg, no rĩu thaa ici ona mũrĩmi gũkinyia ngunia 5 nĩ thĩna mũnene mũno. Thĩna ũyũ kũringana na Mwaniki wakĩrĩirio nĩ namba nene ya arĩmi kwaga kũiyũkia motungata ma gũthimaga wagĩrĩru wa tĩri wao rĩrĩa marahanda. Fresia Kinyua akiuga aingĩ megwatagia marĩhi. Gacunjĩ ga 3 arĩmi 3 harĩ 100 nĩo makoretwo magĩka soil analysis. No nĩ tũnyitanĩte na kambuni ĩtagwo Crop Nuts kana Crop Nutrition and Laboratory Services, magoka magathomithio arĩmi ũhoro wa gwĩka soil testing. Andũ nĩ moigaga mbei ĩyo igũrũ mũno tondũ ta rĩu tũrarĩha 2500, rĩu ũkaigua makiuga mbei ĩyo igũrũ mũno. Korwo no ĩgũagwo rĩ, andũ aingĩ no mathimĩrwo tĩri. Na arĩ njĩra ya kũhonia tĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ikundi citiganĩte nĩ ciambĩkĩte mĩtaratara ya gũthomithia arĩmi bata wa gũthũrima tĩri wao. Amwe ao ta Fresia Mwaniki na James Mitabara makĩamũkĩra motungata maya. Ũtanahanda korwo nĩ mbembe, korwo nĩ marigũ na kĩrĩa kĩngĩ ũrahanda, wagĩrĩirwo gwĩta mũtaalamu agũthimĩre tĩri. Na tĩri ũcio waku wathimwo nĩ ũkũheo advice kana recommendation ũrĩa tũgũthondeka tĩri witũ. Rĩrĩa twathimĩirwo tĩri rĩ, nĩ twerirwo tĩri witũ ndũrabatara fertilizer ĩtagwo DAP. Koguo tũkĩrwo tũhũthagĩre 2023, na ithuĩ mbere ĩyo twahũthagĩra DAP kwanja nyingĩ mũno. Kũhanda indo ciothe twarĩmaga na DAP. Arĩmi aya nĩ matarĩirie maũndũ marĩa mekaga mũgarũ na maũndũ marĩa mekaga na hau kabere. Kwaga kumbũrania tĩri, tũkarĩma tũkarĩmĩra igũrũ, tũkamunya ria handũ ha kũrĩma na hũma kana macembe, tondũ tĩri ũcio woimbũranio nĩ ũthũkaga, no tĩri ũgaikara ta wagaga. Koguo wahanda irio rĩ, rĩngĩ marima marĩa magĩrĩirwo ma kũingĩria rĩera rĩ nĩ mathamire. Kitu ya kwanza kabisa, mahali tumeweka viazi, season hiyo ingine tunaweka snow peas ama tunaweka carrot. So tunafanya swero. Kitu ya kwanza tunafanya, unabadilisha ukulima huu, unaweka mmea mwingine pale. Ya pili, tunatumia sana mbolea ya ng'ombe. Ile mbolea tunaweka kwa shamba. Rĩrĩa tũmunyaga mũgũnda kana macoya maya twaceha marigũ, tũticinaga na tũtiteaga, tũtinangagia tũgeka mulching nĩgetha rĩrĩa marĩcoka mahĩe mahĩe kana mabuthe magatuĩka thumu. na thumu ũcio ũgateithia tĩri. Mulching ĩrateithĩrĩria na ya maũndũ matiganĩte. Namba ĩmwe ĩgateithĩrĩria kũ preserve maĩ, koguo evaporation ya maĩ gũkorwo ĩ thĩ. Wa kerĩ, mulching nĩ ĩra minimize weeds kana ria. Wahumbĩra tĩri, ria rĩtikũmera, na weka ũguo nĩ gũkũnyihĩria nginya ngarama ya mũgũnda waku ya production. Fresia ahithũrĩte kuma aiyũkia ũthimi wa tĩri na gũtiganĩria ũrĩmi wa mbembe, mboco na indo ingĩ. Ũrĩmi wake wa marigũ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra. Baida ĩrĩa nyonete kuma ndathimĩrwo tĩri wa ndingĩmĩiganania na 2500. No arĩa mena tũmĩgũnda tũnini rĩu monaga ta gũte, tondũ atĩ mũndũ ndarĩ na maciaro maingĩ mũgũnda. No nĩ tũramaiguithia atĩrĩrĩ, ũngĩthimĩrwo tĩri rĩ, maciaro maku no mekuongerereka na 2500 rĩ, ona icoke na ihenya ũndũ ona ũtangĩmenya. Mitabara mũrĩmi wa waru, karati na minji kuma bũrĩ agĩkindĩra ũndũ ũyũ. Saa hizi nimefanyiwa training, eka moja natoa tani 4 mpaka tani 5, so unaona inaenda double. Uge wakwa kũrĩ we mũrĩmi, rũmbũiya tĩri waku ũkũrũmbũiye. Kameme TV, tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie, ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Hiyo jina ni yu